guku ni gwa Kameme TV murori wakwa na nigikwira nigenaga muno makiria hindi ria tugwicamania muthenya wa Sunday kurikiriria kiumia twi hamwe nigetha tukirore twimurike turore maundu maria magiturigiceirie makigie kuria tukiumaga micii na tukiuka riria turathondeka micii maundu mothe tumaigaga rai nigetha miturire itu igagithie wega na nigenaga muno ni unyitaniri waku taru ni ndiramenya kuri andu already me tuned na ngai kugeithia muno haria hothe ukiri bururi-ini witu wa Kenya na aria mugitwirораgira nenda-ini ya www.kamemetv.co.ke jetabo muthoni wa Kefas rekei twibange muthenya wa umuthi na ni mukiu ati mama ko mari mathaa meri ma counseling free utangiona kundu kungi utekurihio na ni tugikona na atarani aitu nigetha tuthie tukimurikaga maundu maria maragituhutia ngoro na umuthi ni tugukorwo tukirora hindi iria urakarite muno ri we wikaga atia na marakara macio aguo ni gwika atia namo nigetha ndugakihutie mundu uri ungi na hindi iria wagikorwo ni mundu waku ukirakarite na ndu kwi andu hot tempered andu ari moragio na ari kono unjaririe wogo ni uri ingika so ni tugukorwo tukirora uria tuguikarania hindi ya we warakara na maundu macio makurakaragia ni mariku no gwika atia nigetha wehere matie gucoka umeherie matie gucoka gugikurakaria umuthi turaria uhoro wa kindu tungika na kimuni anger management na ndikiri na andu amagegania muno aria njitaga nigetha magiuke matwarie hindi ciothe na matiri matu feel ni andu makiharirikite wega muno nigetha matigirire ati ni twamenya uria tugwika tutikarakaranie na ndina Bishop Jane King'ori haria Bishop arungarite muno Bishop uhoro waku uhoro wakwa ni mwega muno yes ni ndakena muno yes ni guka guku gwa Kameme kayuka muingi tondu guku no kwa mundu angihota kumenya uria angimanage muturire wake tondu guku tuikaraga twi stress free of course tari we marakara mangiuka ni je matingiona handu ai ngoro ni theru njega fiu thank you so much da ndikire na mutugatiri kinyanji wa kuria kino ni kwega Reverend kino kwina thayo muingi ni turagoca Ngai gutire handu hena undu muritu yes umuthi tutiagitinda tukingata maundu maria mothe moru ni ona juragia ati ni muhiukagirwo andu aya Ngai no igwe ni rwarakara biu taru turaria ni rwaikinya handu kaigwa ni uhiukeirwo na no wiki undu na hindi yo ungigika atia no kinya ndarakara ringi kinya ndionaga kana riu na ndurona ki maitho makagothe njiri karugama riro rimwe na maundu okay no Ngai ni mwega no nguria Bishop kani ari akihiukirwo no mundu ni mundu na ndina Alice na mukuma Embu nake ndi uri ugitwira maundu bari ari andu ingi oro aku Alice ni mwega muno ni wega nundu akuthura topic ino yes ya kurakara nundu am a living example ya mundu warakaraga badly badly yes. Ile wacha kukasirika ayara karute arakaru rwena ni mukiriganitie na andu getting annoyed yes and feeling I don't want to forgive and I don't want so it's something that I battled with yes koguru are my in that state I will tell them it's possible yes to just kurakara and ndwetagirira uthuithie riua na marakara you just move on and these days I don't keep grudges yes no I will tell you no you've done this bad no ambika nae no gundu nambika we and then I move on ni ugututeithia we wa exactly so mundu agiukiraga gatiga ati kurakara exactly no Bishop we ni urakaraga na niguo nyonaga hindi cio tutinda tutheke tukenete ukingora ndi murakara uhiukirwo ungijita njira wa iani ajerie Reure tugukirora atirire maundu taru reke tuge na ni ndiramenya Bishop kiri mutumia na ni njwiriria we ari mwe atumia ni manjira Bishop atwaragereria bena wana muhau reure atumia maita yani marakara maimaga ku tanjira ona tiga kuri andu othe ri marakara niki gituma mugiuka marakara uniki uri ngienda ku explain uhoro wa marakara ri marakara ni is a feeling na ni kindu mundu ekoraga enakio nginya kana karia kanini tondu na kana hindi ria gaciarwo ri kuri undu kaiguaga ni kaigua takahitirio tondu ni kauma comfort zone kuguo gakahiukirwo
gacenjia thura gakarakara koguo ti undu mundu akoragwo abangite ni undu mundu akoragwo naguo na gutiri undu ungehota ku avoid marakara no we mwenyewe niwe ungehota ku manage marakara maku na kuma control koguo marakara ni maho na gutiri mundu ungikwendia kwire ndarakaraga tondu ona Ngai ni arakaraga na ni arakarire niru na ithu tondu tuhana Ngai ri ni turakaraga no ni tumenyaga go control tondu mandiko ma Ngai maraga ona wona warakara umenyerere kwihia marakara ni maho thina ni kwihia ni undu wa marakara macio mari thiini warakara tiga kuwa ikombe ukinyugutaga na nako ni tondu ni njiritwo ni andu ingi atiri na muno athuri ndiuge gatumia ni ndiuge kana mweno wa marakara atumia ni turakaraga muno ndikiu ni urakaraga gatati ga athuri na ni tuguthie tugitaragirio ndikakinyiririe mutungatiri kinyanjui tondu ona athuri no makirakaraga riu ri athuri makanjira atiri ni mutumia wakwa ma arakaraga oguo kurakara riu ngoria ati mundu no arakare oguo hatari kindu kana we in your own definition marakara maimaga ku marakara ni reaction marakara ni riria warega kuoya kahinda ga gwika action uka react na marakara ni hindi ria we abnormal ati marakara ni hindi warega gwika giko wakirirukiria gwika weka reaction handu ha action tondu action ni uragia atiriri undu uyu ingiwika atia moimirira ni mariku na ngwambiriria atia no reaction yuga atiriri ni wanjika uu na ni either kanua gagatengera mbere ya gwiciria meciria magacererwo kanua gagatengera mbere kana giko gigatengera mbere ya gwiciria tondu maundu mothe no kinya mabe magere hakiri-ini no ru ni ukoraga hindi ria warakara hakiri ciaku ni kunyitwo inyitagwo migote ukaga gwiciria ikinya riria ringi urathie gwika na ni uriuga sorry thutha-ini no ni wikire ni wihitirie ni wikire abnormal handu hondu uria nomo uguo thiini wa athuri ni marakaraga atumia ni marakaraga generally mundu wothe ni arakaraga no riu mutumia gwiciria we arakara ni onanagia na ihenya gukira muthuri tondu athuri ni makiraga kaingi athuri ni makiragira mundu ni murakaru no ndaronania ni murakaru athuri yo ni matuhithagira hoiti ukona mundu rangi ukona mundu ucio ni ahithania na athuri ni makuaga muno na maundu macio nginya ni undu wa kurega kurelease riu agakorwo arakarire thiini na ario thiini aracaria ihinda riria riagiriru riria akoiga akageria kurora na mundu ndu ni amenyaga mutumia wake taru ingenye menya mutumia wakwa ingithie ndimwirite ndi murakaru ndunanjika wega ni unjugithirie gitio ni kuongerera muno ri riu nie ni gukira no ndi murakaru na thiini wakwa ngukira jetereire kinya ihinda riria rigakinya nigetha ndimwire you know what sweetheart hana ni wahitiirie na nduraga itari mukenu undu-ini na nigwika njute ciakwa ciothe no mutumia we arakara ni kuri matakiraga na ti ingi makiraga over 99% ya mutumia arakara no egukuonia ona mbere ya andu ona ta show-ini teno ni ukuona gikoro kio taru ngoko uguo ndakarite mukamenya rucio ndeima mwega umuthi ona ngahanda ihoya ngoiga mwathani uteithie mutungatiri ari tondu uria ndona tha ici kundu kuu ti kwega yani atumia ni tu reflectaga marakara baitu ni monanagia kinya ona ukirehe mai ta maya kana ona ukithie toro kana undu wothe ureka ni uronania he undu wa mwanya wikikite thiini waku no athuri ni different ni mahotaga ku pretend no arakaru niguo na tukiuma ha guti mundu utegutwira ndui andu tuikarite haria ru andu amwe mationa ata ithu twi hau turakaraga na ngwiciria o mundu ha ni eguciaka experience ka idea waiguite ndi muhiukire ugatunia maitho na mikie gatugira riu ri namu atumia maita maingi marakaragio niki kana riu hindi warakaraga ri niki gakurakaragia muno kana urakaragio niki generally tondu riu ni njui no kundu ingi kangurakagia of course na ndiendaga mundu anginyange atenda mundu akinye raini cia na ndikagukinyanga na nagukinyanga ningubeca ruthombire na gukinyanga but ni mbuga atiriri atumia most of the times ni turakaraga muno ndu wake biko tondu abaru ni basically twaririe ndeto iraririe tina na kiiko na relationship even normal life ni undu atumia ni tu over expectaga yani kwirigirira makiria ya uria kibo
That is expecting too much more than it is possible. Gukira kia kingioneka. Yani kwĩ kĩndũ ũrenda ngoro yaku na ureciria arume mabati gukorwo magika guo no ukariganirwa muthuri waku ti arume. Muthuri waku ni muthuri waku. You see? Yes. So rimwe ni wonaga mostly in marriage atumia ni maobaria taga ni undu mundu murume nuregire gwika uria ni nireciriria ni abati gwika but ndira dig deep menye kana kararega gwika uturika kana ni ability atari. You see? Koguo we atumia maturaga marakarite in their hearts but tiko athuri yao mayaganu. Athuri yao kamarega go provide nundu they can't. At that moment they are not able. Koguo atumia ni turakaraga muno ni undu wa over expectations. Bau bengi atumia ni turakaraga tondu generally atumia tutiabe kwinyibia kunene. Especially riria ungikorwo wi murathime gukira muthuri waku. Wahutautia koguo nuorakane ni muthuri waku ni undu arakwirwo mukundie mai na atinda nyumba muthenya mugima we watinda kuhanga. Koguo urarigwa kimundu giki nikithukumire gicokio kimbetie mai. You see? Women ukegwe nurarakara ni kimundu. Yani are you getting? Ati kwi atumia maturite ti athuri matura nao ni imundu ipisa in the family. Ru ukona ka mutumia nundu riu ni arona ke nikio provider family ni atura nyombi ya irritated wona gi atura gara karite mara ni aguthathinie ikombe ni ekiriatia nundu ararigwo kimundu giki seriously wana gwatuka tuthiete wanakyo na waririkana. You see? Ru utkona mutumia ni nkanira marakara a lot of it ni undu riu murume ndareka uri arekate but riu ni tukuthiwa sawa na mbere na tukithia ona mbere no tuthie tukimonagia pastor ni akuthiwa na mbere agituthomithagia that arume ni andu patient, you know, ni andu pole pole ni agutwira hapa because they are very patient. Atukimenya no muguthio mukingera kogu thini no muguthi mwitwira kira kirakaragia rume na kira kirakaragia tumia na ndiciragia taru hihi kira kingi ndakaria ni hiukirwo ri ona hihi no gikurakarie uria tukuria niguo different bishop ona we nduri riu ndwaragiriria tumia na ni uwi biu he maundu atumia mathuire na maundu macio ni mamarakaragia na mutumia wothe no arakare wiciria atumia marakaraga niki kuhiukirwo guku ingi ndeigwa thuri makiuga ni marakaraga. Okay, kuri kuhiukirwo kwa maita meri kuri kuhiukirwo ni undu wa hormones na ni kuri kuhiukirwo ni undu wa demons. Ndikano anta maundu ma meri kora mundu ucio ati demons riu ni ngoma ni ugakora ti mundu uyu no gi satisfy hormones ciake agugwititie rukuri woka naruo hwaini rukuri agatuika satisfied no aikwena demons dagituika satisfied no arirakara. So we should devilish ukamenya ngoma imurakarite ka ni mawigwi na ni mawigwi to ringi nduramu satisfy na mutumia wothe angiaga go satisfy wo kuri hasira yukiraga thini ya ukaigwa I'm not a real woman. Koguo ni wega kumenya the kind of marakara ura deal namo kana ni ma hormones kana ni ma demons. Tondu ndigu atiriri na riu undu ucio no ugikirwo mukonde ni madagitari ndona ta na bura ureka urigitari ati he ndi mutumia thini wa saiko yake akoragwo na mudi njega na hindi akoragwo hormones ciake cikimuonia kurakara muno riu koguo bishop au no ndikikunge mukono koguo igatumia marakara either ni demons kana ni hormones. Uja kijaji wena yadi uthi ugitwira kana ina hormones mutumia yake giango yeah, this is a good one. Ne ure athuri nao ri ni kuri na demons yao athuri nao marakaragio niki na niki gituma athuri marakare ndi mundu wothe no affectwo ni demons ndiri ndaimono cikingiraga andu na cikakimatua andu angi tofauti no kaingi thiini wa athuri ri muthuri tungioya setting iria kiri thiini wa mucii tondu thiini wa ihinda riri riria kwikibanga micii muthuri ni arakaragio ona hihi ni wira kuria ararutira wira ugakora mifango tondu
kuri na expectation iria nacio thiini wa wira uria araruta gugakorwo ati gutiragikirutika wira mathina ma kiwira magatuma kirakare akinya mucii ri agakora hi nake mutumia ndekumwetereire kana ndareka uria angi expect akorwo agika uguo marakara mari ari ndararakario ni mutumia no marakara mari ari akamarehe mucii uguo atonya mucii murakaru egukorwo murakaru na maundu maria mothe meguthi na mbere matimega tondu matikire na wendo na thayo ni mena marakara thiini wamo secondly mutumia angikorwo ndari na gitio na muthuri athuri ni mavariuite gitio muno na nikio atumia meragwo matiage ona mandiko-ini magitiage athuri ao na wathuri mamendage na gitio hindi ria kiaga ri kuronania kinya mwena uria ungi ndungiamukira wendo tondu uhoro ri wa gugikarania urarehwo ni ni ndenda mutumia wakwa nake ni andiite riu kihiko gitu gikarugama uguo riria gitio ndaga ona nie wendo ndiraneana uguo gukagia marakara gukagia kiundu kiritu thiini wa family na athuri ni marakaraga the other thing ni ati kuri muthuri ri uhoro wa guikuruka itura ria Jerusalem itura ria na waturie njira nyingi muno cia guthira udirikanirwo koragwo na hingo 12 na guothe no utonyere thiini wa Jerusalem kungikorwo guothe ni kuhinge marakara ni mokaga maritu muno ukarigagwo muthuri ucio niki kimurakarĩtie marakara macio ni tukumarora we tondu no turagire gucugurikira horo wa itunda na ni mutheru na ni arugeirwo irio no tondu itura ndanakinya kuria capital city riu guku matura-ini maya mangiri ni agiririo gukinya macio namo ni marakara matumaga muthuri akorwo ngoro-ini yake ndari undu arona mwega nothing is making sense thiini wa nyumba iyo tondu hari kindu kimwe mwaki ndurarikirira wothe nigetha tawo giaka wagite gukinya itura ria gikeno ri ona ndungikena na riramia ri ha na no wagirio tikurikitie horo wa riri madam na mundu gicoko aria ninge bishop atumia ri ni watwira ringi ni gukorwo mena expectations ciguru muno ikarea gutuika met ta tuongerere cigano nigetha tukiaririria horo wa ninge he mundu ukoragwo wi tempered fiu gago ucio titakurakara nitagathine nako riu na ni renda kwamba gukonkana bishop mbuge ni uma atumia ni makoragwo maina changes of hormone no ndwa kina estrogen tutikuigweta na maritwa but ebinda especially ria kabinda kao kamweri na yapenaga differently kwiyo makorwo machangamkite muno excited muno na kwiyo ukumukethia wirire maimethia no mukethagia waki na rira ingi ni ageithika no ndo mukethekere uria guguketheka I mean wana tumuria the next thing no ndo nwokethie mundu ni acha nyina wanya guthie uchangamkite muno kawanyona ngirira tego gwetere na nikumukethia wa mukethia na ndrai na any problem koguo ni mbuga ni uma there are hormonal changes but one thing I want to say atumia especially ara mayarito ni matikaga advantage ya kurituba mundu agakorwa aturite aigirite muthuri wake hip ya marakara ukamenya ru riria ngari kuwa ni ngamuthomithia mitugo tondu areciria ni nda ni wisi areciria ni nda ingi na twiciragia mundu aenda nwarie nae so bau ni gwathuri mathomithagirua na thuri aria ingi ni na maratwirorera aria engi manarira atumia o mayarito nginya makerira mekiri oguo niki bururi uyu wa kana ni twauthiaga wake kaba tungiekarire Misiri no ndo maundu maria meyonagira ukerira uthie Jerusalem ni undu wa gotha kuona mundu aumite wana guku maybe Kiambu ni bakubianga na Thika wonage mundu ai kundu kuraihu muno lakini ara mukotu kukuga ni arenda kuria na nasi flash unjire ukagira kuthika ni ukeri gwatire seriously ni aruta ku ni wona koguo ni tukuga bau ba bishop auga hormones na atumia matiga take advantage wona hormone imbalance yauka ni sawa but time book don't take advantage no ni kuga atumia the next thing ituma karimwe marakara muno atumia ni marakaraga nundu wa ciana mutumia no arakare nundu wa mwana taru for example ugakorwa ni ainanda na eneo riu na muthuri ni amutiganiria
riu wabota kuona ararakara akamena mwana uyu ngi atumia nginya ni mamenaga ciana makuite wigucaga mundu no wambiria kwaria ciugo against mwana no tete ni mwana aramena no ni undu wa wekire giko giki gya kubanda mwana uyu has no business with this child riu ukiona rimwe atumia ni marakaraga nundu wa mishandling ya rume ni undu rimwe wabota kuona mundu ni waukire ni wabandire mbegu kimuburi wa mbeo riu imwe ikigwa na guku mathigari imwe ni ciagwire na kuria nyakire riu rimwe uraria raisi wina mwana wa miaka 2 na gwi kundu kwingi mbegu ya burirwe ikigwa njirari wana kukwina mwana wa miaka 2 Nisi athuri ni akuhura mbeu tiko maithina na mbegu saga mauga ga mbeu ndimanagwa athuri ya mbeu ndimanagwa riu tondu mbeu ndimanagwa riu rimwe ni maburaga mbeu ugakora riu ni maburi wanere agwite mathigari magiciria timera wanio ni merire riu ugikora kwina mbegu igire ira undu ucio ndukenagia atumia athuri ara maratwirorera please wakora ni kubura mbeu mekaga sure agwa mathigari ndi agwira gateria na ikanini ni undu yagwira gateri kanini ni ikumera no menye umire kubura no ingi riu rira ikamera igire uyu ngiamenya riu undu ucio ndukamukenia na atumia ni marakaraga nundu wa maundu mau mengi nundu wa Bishop Kinyajuni arageria kumaririria akauga athuri makarega gukinya bururi wa gikeno ni kurete no ni tugwitikania na Bishop King'ori wanake augia atiriri wana ithu nwa twenda gukinya bururi wa gikeno kwanja riu no nginya mutetere atumia ni bau ni tukwenda wana ni kuga atiriri ti arumia theri menda gukinya Kanani Please wana tu nitutikiru tugakinya Kanani bururi weria na oke no ru ndira notiria atiriri ati atumia riu ri maga gukinya o ri ni makiragiriria muno no mundu o muthenya akaigua ukona mundu ucio anunire exactly no ndakinya gukiriria bau Bishop mucia ni gwitua Bishop twire bau kitu tugwitua twira bau Bishop twire bau ni gwitua kina banga kambe kare guku mundu wa ciana atumia mara ya gukinya itura ukona mundu aturana marakara no ndendaga kuga ukwira atumia atia nicionagira ndi mwanjingiria muno no atiriri ucio ni uhoro wa ma tondu gikeno kiu kiumbitwo ni Ngai ati ni nginya mukaiganagiraniria gikeno na ni wega onawe ukoragio ri ungi atiriri ni wakinya to ni ukoragirira athuri kaingi na kaingi we arikia gukinya uhoro no wakinya mwisho mutumia onake agatigwo ena uru muingi muno ona kiroko kira nyimbo iria iraina kundu kou ni nyimbo cia ndemano witu ni Sayuni tondu ni araigua ndana kinya kuria gwikaga atia undu ucio naguo ni ucangagira muno marakara tondu hindi ria mwakinyanira inyueri ona ni mwiranaga thank you God bless you ona ni mu discussaga ni mugiaga na time ya ku discuss na mwagia na horo wa ku discuss gihiko kiu nginya rucinde mugiukira kuanalyze inyueri mutwaranaga nginya kisha ni kurugaga ungikenda kumenya kundu gukinyagwo rora nginya miukirire miuganire ohoro miaranirie ukamenya aya ni makinyaga ni tukwariria riri maraka macio maimaga ku macio manene makuhiukirwo hindi ria ndeto yarega gukinyanira tondu reaction ingi ni ciuma muno handu hau turore atiriri na gucia Bishop Kino wacokia wega biu uhoro wa andu nao makoragwo me hot tempered mundu ucio oragia taru ndiroria ngwaririe unjaririe na ringi mundu athuri muthuri very hot tempered tabari oro wa mutumia murakari pio mutumia murakari ndarekirwo undu no ni kuyukirwo ni hot tempered okay gwiciria ngucoka riri tondu ma living testimony wari murakari ndari murakari ndarakaraga ngainaina uguo no gwiciria ni hormones tondu ndio ndari nda ya kimwana giki giakwa gitagwo Ian Pastor Kinyajui ni ndathurite athuri muno nayo hormone yo yako yendete o nyama kuguo muthe agiuka no nginya ende kana ni ikare na ndikuhingura ngangathia guikara nja nginya re nyama ajire ni okana nyama na no igwa ni ore na tigwetwa Bishop na ni matigwetwa ndio ndiari Bishop ndari ukaigwa ni ngaigwa fiu uyu angiraga guka na nyama guko oyo ndingi ukaigwa oromio ngi extraordinary ni ndari na nduka handu ndari na hardware ni ingionie mundrume uguo nioka kurugama hau na ndaragura ndamusukumaga ndahiyo 17 ndaugaga haha tiraikarira mundu ngi ni muranunga njegeke yani oru muingi fiu no riria ndageire mwana ucio
ndaiguire kiuru kiu ni kiaumanira pio na mwana ucio na ngira Ngai ni ngwenda gucoka back to normal. Ndaumaga na ikanga ndaica 17 Ngai karanjetereire uguo ahane taranjira thie ngiuma ndaumanagia nario ngarira hura ithi ndukujiraga thia ndikani urona nginya atumia mekiraga athuri ciugo kanua ndukihure njuge mbu kwanja ringi angimea muthuri ni muhunjia kana ni muthuri uhetwo gitio handu aumaga nawe gakwahutia ni ukwenda hutia Ngaige ruwega wa marakara ma hormones ni makontrolikaga no ma demons matire hindi makontrolikaga tondu ni hormone ya njathaga ngakonde na oru nginya ndakeinainaga guoko guo ni kuigua ati ndiraigua kwenda kuona andu aya wekire atia bishop kana mwana ima ni mwana auma ni ndakire back to my senses ngiambirira kuona kamukwa kau koria ndirebihevaga uru ngira Ngai nyumbira ngorota yaku Ngai agicoka akinjarire na mathaa 5-8 ati gukena ni aria mateciragia uru ngoro tondu ni makona Ngai ngiuga Ngai kuguo marakara mau mothe na uru ucio ndirani naguo ni kuri kundu ungihingiriria kana niwe marakara na no makuhingiririe mirango ya bata muno tundiria marakara maingira thiini waku uriaktaga ta kirimo witagwo kirimo tondu wa mbere ndukoragwo nginya gukiririria uhiukaga ukera mundu avaina no nguteme no kirikia kumwira ma ni ukumutema ni umutemire already guoko kuri thi ni undu wa marakara turi hau hot temper ndebe kinya jui yes kuri andu na ndiwe hot temper no yumaga kugucia no tuteithie kumenya niki tuma mundu akorwo mundu ucio ni murakari piu ni mundu wa kuhiukirwo na no ile heka undu ngijika ngukiriririe no he mundu utangihota gugukiririria toguo bishop araiga ati no weruhio aguteme eciragie hot temper no yumaga ku na niki tuma andu tacio mena hot temper magi nĩ kũringanaga mũno na kũrĩa tumĩte harĩ mũndũ waririe akiuga atĩ we are products of the past kũrĩa tumĩte rĩ nĩ gũthiaga gũtwaranĩte na ithuĩ mũno kũrĩ andũ moimĩte famĩlĩ-inĩ citarĩ thayũ ũguo famĩlĩ-inĩ ĩyo ĩtũraga tarĩ mbara hĩndĩ ciothe nĩ mbara na mwana kũrĩte akĩonaga violence uguo thiini wa meciria make ri maturaga matari thayo mwana uyo ni arakura na hindi mwe ni agatuika mundu mugima na no gukorwo a introduce ro thiyo no gukorwo areretwo family ini yo either baba ni ahuraga nyina kana nyina ni marwaga kana ari mwana munini no brothers ciake na sisters ciake ciothe cirwaga mari andu agima o hari agiciarirwo no ria akoretwo ahana kana agacoka ka expose maybe kuri life ya crime mwana akarererwo guku town agakorwo ni street child uguo aturaga kia hinya uguo thiini wa meciria make mothe maturaga mawakitwo out me fired hindi ciothe ni violent uguo mundu ucio angigakinya handu ahikanie ri tempers tondu gutire kindu ariona na thayo aturite bara-ini tempeo egutura ang'ang'anaga nayo thiini wa mucii na thiini wa maundu make ona thiini wa working place ugakora mundu uyu arakarire for nothing no ni tondu we areretwo in fact gwi thayo arigagwo ni kinywe mure ndabati gukorwo ku tondu we ni murui thiini wa thi yake ni ya bara na ni kuri andu mareretwo guo kuri andu hihi twiragwo ati mwana enda ne iguaga psychologically kuma 6 weeks mwana ucio ni akoragwo akiambiriria no murireti as early as that guthie na mbere na nikio jigwa makirutana makoiga and it's documented ati muthuri agitonya anyite kana karire agituirio wega no gukorwo ni okite muriu kana akiguthukira nyina riri arinda mwana ucio akigua na riu okari ni identify thauti iriku thauti iria uguo ri mwana uyu no gukorwo ario nda a expose to kuri maundu mahana uguo riu temper no ikoswo ni background na temper ningi no ikoswo ni gutindikiririo ugatindikiririo undu utarenda kana ukerwo kiundu kia hinya temper igakuingira na temper no ni kuhiukirwo ni kirakaro kiria gia kuhiukirwo ugacoka ukagia na thina thiini wa uria ku act handu ha ku act ugakireact tondu niguo tugire anga ni gukireact handu ha gutua itua ria gwika undu uria wagiriire and so hindi ria mundu
akorwo exposed background-inĩ ĩtarĩ ya thayũ, akorwo ningĩ mũndũ ũrĩa maraikara nake nyũmba ndaramũhe thayũ, acoka ningĩ akorwo atĩ relationship ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũciĩ ndĩrakũhe thayũ. Ũguo ũrĩa gwĩkĩkaga nĩ atĩ ũkoraga wĩna temper, nĩ ũrahiũkĩrwo kana nĩ ũrakora ũrĩa ũkwendaga gwĩkwo. Na nĩ kũrĩ ningĩ ũndũ ũngĩ ningĩ wa bata mũno ingĩgweta itoimĩte hau rĩ, nĩ rĩrĩa tũtararanĩria. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia matararanĩria rĩ, mũndũ araruta wĩra wake. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkiranĩire tũrakaranĩire, ugacoka ukaruta wĩra waku arabu ukaruta ũru, nĩ kũhiũkĩrwo hiũkagĩrwo. For example, tarũ niĩ gwakwa ndirĩaga irio ciĩna cumbĩ mũingĩ. Ingĩcoka tũkorwo mũtutiraranĩra na mũtumia wakwa, nĩ gũkĩrakara, acoke andehere irio ciĩna cumbĩ mũingĩ. Ndio ndekwendaga nĩ gũkĩraga kĩrire kanini. Nĩ gũkĩraga kĩrire ũguo. Rĩu tondũ already nyuma karu. Rĩu ona no ndĩrĩhũrithanie kana njũkĩre thiĩ toro kana ona nyume thiĩ ngacarie mũkawa. Nĩguo temper nĩ ĩkosagwo nĩ maũndũ maingĩ. Nĩguo na nĩ watũtarĩria cigano na tũgũthiĩ na mbere. Na nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, atumia nao reke tuge mũtumia tempered, tondũ athuri aingĩ nĩgetha tũteithie mũthuri ũikaraga na mũtumia hot tempered. Mũtumia mũrakari ageria gũthaithwo, ndarĩ ũndũ aiguaga. Mũthuri ũcio gwĩka atĩa? Mũthuri wĩraikara na mũndũ mũrakari mũno. Ũndũ wa mbere nĩenda kuga atĩrĩrĩ, atumia rĩmwe nĩ marakaraga nĩ ũndũ wa kũremwo gwĩ express. And I was a living example of that. Tatwĩre rĩu hau nĩ nonaga mũndũ nĩ wambĩtĩria, and seriously mũndũ nĩ mũmbĩtĩriu mama. But nkarigwa nĩ mumĩrĩra atĩa. Maybe nĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa ngocagĩra, na mũthuri wakwa nĩke pastor. Nĩ irarigwa rĩu mũthuri nĩrona nĩ arambĩtĩria, but now how do I tell him? Na ingĩ nĩ twĩragwo atumia abunje twĩũmagĩrĩrie nĩguo acirika matikathiĩ. Koguo rĩu nacoka mũciĩ nĩ thiĩ kũreactĩra my husband on behalf of the church elder. Nĩ wona? So atumia nĩ maremagwo nĩ kũhold marakara nĩ ũndũ mathainĩro nĩ amwĩkire kĩũndũ na tabota kwĩra mathainĩro ndunambĩka wega. So akinya nyũmba nĩ athiĩ kũreactĩra mũbĩcĩ. The son. Nĩ wona? So nĩ ngwenda twere wega wega atĩrĩrĩ atĩ there are women makariactĩra athuri yao kana ciana, but the force yumĩte externally. No nĩ maremirwe nĩ kwĩ express. Boss nĩ aũkire nĩ akwĩrire kĩũndũ na nũrarigwa nũĩra boss ũyũ atĩa. So wacoka mũciĩ nũndũ nĩ wagĩa environment mbega rĩu aba nĩ bogu expressera marakara maku. Koguo nĩ ngwenda kwĩra athuri atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia waku nĩ hyper, nĩ mũrakari seriously, nĩ important werewe kana nĩ gũkoragwo wĩ gĩtũmi kĩa marakara mama kana makorwo mai external. Nũndũ kũdeal na marakara external nĩ very difficult, Bishop. Nĩ ũndũ tarĩu akorwo nĩ Bishop arandakaria na nathiĩ mũciĩ nĩ na mũnĩrariactĩra my husband. Nĩwĩce Bishop mbandũ aĩ wabona tĩ mũtigu kũndakaria. So na mũnĩndũra nĩ mũreactĩrĩte every day. Nũndũ nathiĩ wĩra tunakutana na Bishop akandakaria ngacoka nyomba rĩngĩ. So do you think marakara mau nĩ makũthira wana makathiria mweri? Ona ndangĩmenya maraima gũtwara. Wana ndaramenya marauma kwarauka nyomba nginya kuĩte nyama tĩ ũrĩa Bishop etagia aina nyama but nĩ akũmwĩra kogũrire ina maguta ũguo nĩkĩ. Na nĩ aũkire na nyama. Nĩ wona nĩ agũrire nguo thakataki but rĩu aramũrĩ kũngũrire rĩu ya yeru nĩkĩ, rĩu yeru nĩ wonire seriously nĩ wambĩkire ũkĩndetera kĩrinda kĩnene ũguo rĩu nĩ ũrĩkũ ũragũrĩrĩte arega kũmwĩganĩra. Yani nundu ni marakara external. So ni important ya athuri mamenye ati atumia wanao, and by the way wana Bishop Kinyanjui ni agutwira wanarume bado ni maukana marakara external na akaretera mutumia wake na ni kwaremirwe ni gwi express. So sometimes ni wega ukamboge karande wambe wicirie origin ya tempasino inigetha ndukaringe mutumia tondu many men ni mariacta gogekora no ringire mutumia. Na rimwe kuringa mutumia tikwate ukoragwa ati wi undu mumu. Bishop ni agutwira aba nwa wikore nginya wi muvonoku no ringire mutumia ugacoka rikana ngai emuringire what have I just done na wira wakwa umite abo gakinya kasarani. Ni wona so tempers external na kwira abeba safan na ni ngai warugamire na kwarirwa. I have an uncle who lives in Ethiopia na my uncle nike umbiraga at least you're not petty, stop being petty.
yani riu mayanko ni wandeithirie muno kwerewa tumaundu tutu tunini ndetage mucie na ni very annoying is just being petty. Onge ignoire and you move on na okay. So he has really helped me to move up with it. Koguo ni ngwenda kuga external annoyance marakara maku manja please kumarehe gwaku muci ni matige kuretwo muci tondu ni my husband I know was very uncomfortable na bari ari arerorera ni weceirire especially the past 5 years of marriage before I was able to handle it riu ngorwe riu okay mzee wakanitha mbika nae fine we go mundu kuria mandikitwa mbika nae fine we move you see nundu ni nendaga riu my mother in law ambika nae my husband when we see mamu aku ni akumbekera githiogo you knew it yani ni I want to capitalize with him na ni mwana tika ise kana my mother-in-law did anything or my in-laws. Koguo ni kuga athuri mamenyage external annoyance is not good. Niguo mutukatiri kinya juwe ati ni uhiukagirwo ni uri warakara na ndira utwire riu ndio warakara njamia ni aratwirorera aha riu ri twire ka riu no wega gutuika very real Yes. tondu turariria andu matiganite muno makiria kuri ona mundu murakaru muno na ndathia kanitha ndoi kanitha ni kuga atia riu na ni turenda kumwariria riu na andu matuona ha no meci atiri hai aria matire marakara taira muthuri wi haria kana wahiukirwo ria wahiukirwo wariakti atia na ndika ni weririre niĩ nĩ nderirire na ngĩhoerwo mau make manene mũndũ nĩ arakaraga mũthuri nĩ arakaraga na ndanarakara na mũndũ nĩ arakaragio nĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga mũndũ arakare na thĩinĩ wa tarũ ningĩheana mũhano wakwa nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo attention ndĩrĩ kũrĩ we attention ĩrĩ kwĩ ciana ndĩna ciana nyingĩ onakorwo itigĩtaragwo ciana na rĩmwe nĩ ũgũkora kinya mwana nĩ arĩra mwana akarĩra ndakĩrĩ na koti yake arĩra rĩ na hĩndĩ ĩyo na nĩ mũgũgĩkomete no rĩu kana gaka rĩ gagakĩgĩrwo gakoywo no nĩ gagakĩrĩra goka gekũigwo kũ haha karĩkĩrwo haha gatagatĩ na no ũkorwo ona thĩinĩ wa hakiri ciaku rĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũharĩrĩria gũthiĩ thabarĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka nĩ kuonete dalili kũrĩ ũndũ hihi ũngĩũka tu ũririkanwo nĩ igũrũ kũrĩ ũndũ ũngĩũka ũririkanwo nĩ igũrũ na maũndũ maku makĩagĩrĩre no rĩu ũkaigua mwana ũcio kwa nako gakorwo nĩ ta gatũme rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ ona ũkũiguĩte thitima ta ciambĩrĩria taka ũguo ũkaiguo main switch-inĩ kwa na ngirobu ĩkoragwo ũguo na mwaki ũngĩcoka rĩ ngirobu ndĩngĩakia tondũ ndĩrĩ ho ndĩkĩũragire na nĩ ũgũkora nĩ wakĩrakara mũno na hĩndĩ ĩyo warakara rĩ ũngĩcoka wĩrwo atĩrĩ mwana nĩ akoma ndũkĩoe mwana ũmũigĩrĩre harĩa nĩ ũkorwo na nĩ ũtũhũkire mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngahĩha na gũgagĩkorwo gũtirĩ kũritũ attention hĩndĩ ĩrĩa attention ya mũthuri ya attention yake yatuĩka ningĩ rĩu nĩ yagayanwo atĩ mwana attention yake ĩ mbere na nora nĩ kana kanini no kaingĩ mũthuri ndahotaga kũ break down athuri nĩ selfish endaga ambe we arĩkĩrio ona mwana ũcio ũkorwo aikĩrio toĩ hau ambe athake nayo ambia nĩ ũgĩtoĩ hau tondũ rĩ we mwana mũnene wambe ũtangĩkĩrwo acoke rĩu andire na kana karĩa kanini tondũ kũrĩra gatingĩgĩkua mama nĩguo athuri mangĩ gatangĩarĩrire gatingĩaumire thibitarĩ ona kagiwa atĩ nĩ karĩre what attention rĩrĩa yatuĩka divided athuri nĩ marakaraga na nĩ mahiũkagĩrwo na niĩ ndanakĩhiũkĩrwo ũcio no mũhano ũmwe no mĩhano ĩkĩrĩ mĩingĩ no nĩ matitherũ biũ waria tondũ athuri ingĩ nĩ marakaraga mũno nĩ mũtumia aremwo nĩ kũ balance mwana yes
Ukaimagine nako kana kaugaga maita maingĩ karĩraga o rĩrĩa atikĩrĩta gũtũmwo ũguo kwĩ marakara meho Bishop aroiga mandai no karĩ ona no nĩ ta arahũthĩrwo mwana ũcio rĩu mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ tikana karĩraga matiribu macio nĩgetha rĩrĩ nĩgetha gatikagĩe ũndũ kaongererwo kangi nĩ gataukaga mohota gwĩciria mũkongerere Bishop rĩu rĩ ati athuri barakaraga muno ni attention harĩ ciana na atumia ndwe no nginya marere niguo tera mutumia kuhota ku balance atia nigetha akĩhote gũikara na muthuri wake nikire ingĩenda kwarĩria o muthuri na mutumia marĩrĩ nĩ ũndũ mwega mũno ku understand your partner na gũikara mũkĩaranagĩria angĩkorwo kana gaka nĩ mũmenyaga gokĩraga thaa thito rĩrĩa ng'aragu yage igũrũ rĩ mũgĩthiage mbere mũgathiĩ mũkarĩkia maũndũ marĩa mũreka tondũ nake mũtumia ũyũ ona ũngĩenda wendereko mwana akĩrĩra handũ harĩa ndũngĩkinya Jerusalem na rĩu nake mũthuri ahanaga kana na nĩ ũhoro wa ma tondũ mũtumia arĩ kũgĩa kana nĩ ũkoragĩrĩra mũthuri ona nĩ arebundithia mũno ona aroka thaa thita atĩ ndekwenda gũkora inegene rĩrĩkũ na kaĩwe atangĩokire handũ hau inegene rĩu ũraigua gũkũ ndũngĩka atĩa koguo nĩ wega gũthomana gũthikanĩrĩria ku understandana na still nawe mũtumia tona ũkũrĩ atumia angĩ makona marĩ na ma demons ala manifestera ona no akunye mwana to rĩngĩ nĩ arakwĩrĩte o mũtumithie njuĩrĩ akamenya we nawe na thita cia kinya nĩ ũkũnyona mwana ũrĩa Ona ũrĩa okaga nĩ ũndũ ũrĩa makagia wathuri mamenaga mwana nĩkĩ gĩkwaiga haha akotangiga mwana takĩeherie na kũu gĩtũũra na nĩ makwĩ athuri batandastandaga mũndũ wĩna ũgĩkoragĩra atĩrĩ ũndũ ũcio no ũyũ mwĩnake tondũ ũndũ ũyũ nĩ psychology you have to prepare me I have to prepare you na tũkerana what fast to we nĩ wĩ mwana ũkĩraga thaa thitarĩ na thaa thita nawe nĩguo ũkoragwo wĩna ng'aragu rĩ koguo ũkageragia mũno thaa inya ũgakorwo kinyĩte kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ tondũ mũtumia onake angĩaga gũthondekwo wega psychology pastor na Mrs Pastor ndũngĩ perform na Jerusalem nĩ two-way give I give and after that also discuss na niĩ nĩ ndĩrera andũ ũguo reke andũ matige gũikara ũrĩa mami maikaraga tene kaka ũhoro ũgathira reke andũ maka discuss no kenda kũmenya hĩndĩ ĩrĩa ona mũndũ waku atanakinya harĩa rĩ wĩna stress kwĩna kaũndũ karagũthumbũra ũmũthĩ ũtanakĩrĩma taira na kĩaga kũopenera agakwĩra niĩ tondũ ũranyona ndatinda ngĩteng'erio nĩ bengi tondũ ũngĩtuĩka wa kũopenaga app ona mũtumia waku ndangĩciria ũkamĩirwo njĩra-inĩ rĩu rĩngĩ ũrakora mbara nyingĩ mũciĩ to mũthuri areciria mũtumia areciria ng'ombe nĩ kamĩirwo njĩra-inĩ na rĩngĩ mũthuri ũyũ kũrĩ maũndũ acemanirie namo maingĩ no arakua na ũndũrũme kubaki mwanaume tuĩka mũrata wa mũtumia waku ũkamũopenagĩra app ukamurana tondũ wanyona niĩ mũthenya wakwa watinda wĩ mũru ũmũthĩ ũrata mwega wambĩrĩrio nyũmba nĩgetha ona harĩa marakara mangĩũkĩra rĩ ũkamenyaga ndĩna mũndũ ũkũhota kũhoreria marakara niĩ gũkwĩra ndũkamake ũrĩa gwake ũmũthĩ tiguo gũgakĩa rũciũ andũ marimĩre ũrata kĩhingo-inĩ na thank you muno Bishop no andũ mateithĩka kwanja gwa attention nĩma wahutia harĩa o nĩguo kũrĩ athuri matikenagĩra twana irĩro na he ndĩrĩrĩ kwĩ andũ meigagĩra ũkarakara ũkeigĩra ũgwati wa ũndũ ũcio wa kũingĩrĩria marakara wĩha thĩinĩ wa mũciĩ harĩ mũthuri na harĩ mũtumia kupile marakara kana kumaiganĩrĩra uririkane gucoka gututhura bomb itabiana bomb ni undu riu nwise okay twasiumu ngoro na tugaga ngoro ingi ni kutuiga marakara but not this heart te ngoro eno ya veins and no ngoro kiundagitari ndikoragwa ina space ya kuiga marakara o anything no wira wa ngoro ni kupampa thakame but no kiugaga kwina part yo tukiugaga ya mundu iyo mukimitaga ngoro ri ngoro wana ngoro ya kawaida let me give an example now na ngoro ya kawaida inonko the heart ngoro weno especially ya twagia high blood pressure
riria nthakame yambiriria kuhanyuka gutengera tiguo ngoro nikio wigusa mundu ni wathia sakabu tukandia karest ni undu ngoro murenda ibure mwiri nuretia more blood na ngoro niyo ndina capacity ya gutwara nthakame yo ni wona koguo gugituika ngoro ni ya atuika overworked koguo ngitumira example yo ni kumaanisha wana mundu ni atuikaga overworked ugakora riu no pairire marakara ma yesterday ma umuthi wana marucio wana ma the coming day so woguo ura pile no atoguo nthakame isamukaga ikatengera running wana mundu no agwa behavior riria warakara yesterday sawa you are very good na doing a problem ni wageria ku handle that but ungithi wana mbere ukirakara and especially kaundu uraugire goro it was not a good one na mundu agacokera because a mistake is confirmed a mistake yacokerwa but kaundu gaka ninagukanirie juzi nilisema I'm not happy about it na twekara nthi na Pastor Kinyanjui no kwenda twiri atiriri ni ndwe arume rimwe mukoragwa mwi so hypocritical yani andwa yanu wigusaga gukorwa yani wamwira kaundu gaka gatira gukenia but akorwe ni mundu rauga ndurikie kwaria we no kunoga Rose still he will still do the same thing arume my that habit na bishop ni agutwira aba ni agutwira why they do like that tondu kaundu kugatitukenagia so riria ruona nurakaniria mundu gwika kaundu maybe ni tu message uronete thimu riake obitukite oguo kana ni kapapi umuregwire gakinunga nguo ri na papi umio wa misaria nyombe yo ndikuo no arume ni methithaga bau na ni ameire ru matina kwithitha ringi nundu ngarire cia face mine irathirire riu tiriria wauga ati turikanisha na msichana akaniguza na marashi gotire riu ngari ni gotini sita wa mundu akarira gitegi yake goti na musukuma no ati marashi ni ku maumire so no ririe mundu marashi mamora ukire na maraumire ku wana rimwe no ukorire ka lipstick kayaba na mama ndeba ka lipstick no ka lipstick kayaba gotire ati ati makera akarithia muno no se weapon ya rume ni kwira akarithia riu amurio boro wa lipstick ogoro no niko na bembe karaga ni nienga yani riu ni wana riu atumia rimwe ni marakaraga nundu wa riu nikunia ukagupae riu ni tupae to ni namwirire na aski riu ngiona I'm even giving up ndigutinda kumwira riu ni bakinyaga mundu thokore mutumia waku akuire kila kitu kwa nyumba ni abangire indo cionte na ekira rorire na kurerwo ni neiba nene iba igukuragia anga mutiko thamaga oi nundu athamire nginya na mati nundu riu ni murakaru beyond ni wona so ni kwenda mwiroreri wetu atwirorere na tumwire atiriri nduga pile marakara no nawe akorwo we spouse we muthuri kana we mutumia na your spouse ni wakwira kaundu gaka gatingenagia try your level best kurega gugacokera wanakorwa sometimes kimwire gikimbira gandu kimwire giki it's difficult to please it kimwire giki it's difficult but iriria wona ta kwacokera kaundu karaga takenagia your spouse ni gutwerwa ni Bishop King'ori tengeraga kana hanyukaga ku apologize mbere ya gakarete ya problem nundu ni watu yani ukaukenera na umenye my dear I did this and I know it was not worthy riu mutumia waku ni yakwerewa na tia pile no please andu ni mamenye kaundu wero ni spouse waku ndakendete cenjia hindi yo tiganu anga akorwe ni andu arema kwa my dictator tondu arume bau Kinyanjui ndugatigirire bau Bishop tafadhali please twariririe wana ithu turi atumia nundu kwi arume reke tuigua ini endu muno kuga ndikwenda gukuona kanitha ino kwenda gukuona na mutumia fulani mana gutina gitumi kiganu Bishop King'ori Bishop twire bau jitikiria tu enjoy point ya kidogo tudigia tiriri and also understanding capacity nayo ri tondu kuri atumia nao mera karithagia ro uguo twacamania na Bishop Kinyanjui haha to ni anyendete hi Bishop dina lipstick kugwo na ni urakiona nguo no na niona nguo no uria ihana na Mrs. ya na Mrs. ya ri haha na perfume yako it's very strong
Koguo nĩ wega ona ku understand areas cia mũthuri waku nĩ wega kwaga kũrũgĩrĩra to nakuo ona no kũrĩ andũ ona mendaga gũthũkia kĩhiko kĩa mũndũ akamenya ira nĩ ũrokire ũramwĩra atĩrĩrĩ na ũmũthĩ ũmenyerere kanyamũ karĩa nĩ karandehereire mbara akamenya rũciũ ngehaka nyingĩ na rĩngĩ mũrutaga wĩra wa bici tu o agũthũkĩrie kĩhiko gĩaku koguo nĩ wega twage gũcapitalize na tũmaũndũ ta tũu mũno twa perfume twa lipsticks tondu anything can happen uga control anger yaku na ũndũ wa gũthikĩrĩria na kwĩra atĩrĩ ndia kaĩ ũcio wa you know even language even communication matters a lot ndia kaĩ ũcio wa kũhutia hanake nĩ ekirai no nĩ njũĩ nĩ gũthera kũrĩ kĩndũ wa communicate mũndũ ũcio no kona ndekuonete no atũma amenye na rĩngĩ ũrĩa wĩkire ũguo ekire intentionally to rĩngĩ na rĩngĩ nĩ arenda mũthuri waku na ndaramwenda na nĩoĩ mũthuri nĩ emenyagĩrĩra mũno nĩgetha ndagathũkie gwake koguo nĩ wega ona kũgitagĩra ngoro citũ na ithuĩ tũrĩ atumia na kuonagia athuri aitũ nĩ tũmehokete na nĩ tũmendete and anything can happen nĩguo twake mĩciĩ-inĩ tutigage kuiritatagwo ni tumaundu tungi ta tu ndaigua twagwicukia nĩ kuhatura athuri hau ati athuri nĩ hypocritical rĩu rĩ ta mateithũra athuri nĩ makiragira tumaundu we nĩ wona mũtumia nĩ eka kaundu kana we nĩ warakario nĩ kaundu no ndwenda kwaria hĩndĩ ĩyo kana ũgeka tarĩ defense ũguo Alice araiga yes ureterera urio kindu nigetha uhote hau niho kuhota kwariria wana mundu aratukinyithia thi no hau hena point very strong yes tondu ni kuri arume hypocritical ati we nĩ ũĩ gwĩkĩra mawatho na nĩ ekwenda we ekire mawatho no mutumia wake ndakanamũrie kĩũria no thĩinĩ wa kĩhiko gĩothe rĩ gũtirĩ mũndũ ũkaga na 50-50 tutukanie tũkaga tũigana na rĩrĩa mũndũ atuire itua rĩa kũhikia mutumia rĩ watigire atumia arĩa angĩ othe no gĩtua itua atĩ ũcio nĩwe waku na nĩwe thĩ yaku yothe na maundu maria mothe mungienda mukenage na muikarage na muri no mumarĩrĩirie nigetha inyuothe mutuike beneficiary a maundu macio uguo angikorwo muthuri ndarahenia mutumia wake ni abatie kumutariria lipstick yo niki kana ona gacenti kau araigua kamuruki kau araigua kega ri ni gaimite nako nake mutumia mĩaka ĩrĩa muikarĩte na muthuri waku ni ũmũĩ tondu atumia nĩ makoragwo na hakiri ya gatandatũ mutumia ũkĩmũhenia nĩ akoragwo na nĩkĩo na rĩngĩ aringagwo ikobi nĩgetha ũgerie confuse hakiri ĩrĩa ĩrataũka arũme arĩ onu no merĩa iho nĩ atĩrĩrĩ akũmenyire tene rĩrĩa mutumia arakũria na otoguo bishop aroiga atĩ na hau ĩndĩ ĩngĩ ndagĩkũhutia ũguo ĩna ndanatindĩrĩra mũno muthuri nake ũrĩa mũgĩ nĩ aiguaga ngoro-inĩ yake nĩ erwo ati tukurorete uguo nĩ tũkũmũrĩkĩte biũ na no tũgũkũnyita rĩu rĩ munita mwezi ngetũikĩrie no njigua arũme makiuga atĩ na gũkũ bara no ũngĩkanyitwo wĩ red handed brother ndũkanetĩkĩre no take clear commitment ngũgeragia ũgandĩkũmũteithia rĩu rĩ ndikĩũĩ kana athuri bekwĩndibenda njĩra ĩyo no rĩrĩ reke twambe tũikĩrie njarĩria namba-inĩ ya 21182 kũrĩa mwena wa Facebook thiĩ ũraike harĩa page-inĩ ya Kameme TV Kenya kana mũthoni wa Kebas na no gũkĩongeamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku na twacokereria rĩ nĩngũthiĩ na bengi wa thimũ yaku njigue nawe rĩrĩa warakarĩte wekire atĩa na hihi rĩ ũgwati ũrĩa wokire na marakara macio ndũgathiĩ kũraihu ithuĩ twĩ haha twambe tũkunde maĩ tũcokererie